Ithione Inoro FM rura mukero memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ne Inoro FM, Instagram ne Inoro FM_official, TikTok ne Inoro FM, X ne @InoroKE, YouTube ne Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana Inoro FM Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Inoro miaraho Kia thutha wa andũ 12 gũkuĩra mũtino-inĩ wa ndege kũrĩa mwena wa Kwale ka gĩcũa-inĩ. President William Ruto arĩ thingira-inĩ wa iregi wa Naikuru kũrĩa agomanĩte na atongoria na mũingĩ kuma kaunti-inĩ ĩyo, na mũruti wa wĩra kũraga mũtumia ũramwandĩkĩte mũciĩ-inĩ gwake kũrĩa mwena wa Rongai Nyaikuru. Rongai expert farm he mutumia uroragirwo ni muruti wake wa wira ira muthenya mathaa thika munero kindu kia mbere ni kwamba kwandikithia namba cia kibande namba cia thimu kibande uraneana ukona ni gia scan ukarigwo atiriri kira scan woneke na scanner icio no cigacoka kuhuthika hindi ya uchaguzi no twende thirikari turorere maundu macio nigetha mundu agithia gateithika maca wakirihio mbeca ri warihio mbeca thiini wa thibitari ri ugagithio nayo gateithika. Maisha yamekuwa magumu, watoto hawasomi, nyumba zimefungwa, depression. Very unfortunate. Beginning of this year around March we had to bury one of us. Tukaoria thirikari tu neturorerie vandu vau netondu mauma neturegwa tuyabinyire kunia ni akinyethie vandu nesita kone ngendia ng'ombe netondu mutu wambatire iria rigwire tukarigwa ru neturoria nako. Tha mũgwanja cia mĩaraho mukira ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa andũ 12 nĩ marokire gũkua kũrũmĩrĩra mũtino wa ndege mwena wa Viongani Tisimba kũrĩa kaunti-inĩ ya Kwale gĩcũa-inĩ. Ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa kũramata ũkuui wa ndege bũrũri-inĩ yugĩte ndege ĩyo ĩkumĩte mwena wa Diani yerekeire Kichwa Tembo na mũthia ĩthiĩ kũrĩa mwena wa Masai Mara. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩyo ya Kwale Abdullahi Aliyo oigĩte ndege ĩyo ĩgũire ndagĩka nini thutha wa kũmbũka na gũcoka kũmunda mwaki hau. Ndeto makĩria ciugĩte mbura nene ĩrĩa ĩrokire kuura mwena ũcio kũrĩ ũhũthũ nĩyo ĩcũngĩrĩirie mũtino ũcio. Maobitha a honge cia ũhonokania nĩ marĩkĩte gũkinya mwena ũcio kuoya matigari ma mĩĩrĩ ona gũtuĩka kũrĩ na kĩbii kĩingĩ oro ũndũ ũmwe na mbura nene. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ hĩndĩ anatongoria mũcemanio wa atongoria na mũingĩ thingira-inĩ wa iregi kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo magana ma mũingĩ marokire kũhingĩrĩrio thome-inĩ wa thingira ũcio wa iregi thutha wa kũrega kũneana ibandĩ na thimũ ciao cia moko. Moigĩte nĩ marekwa ibandĩ icio ciaya kũhũthĩka na njĩra ĩngĩ mũgarũ na wendi wao, na ũguo maigua guoya kũneana ihũrwo mbica mbere ya maingĩrĩte thingira-inĩ ũcio wa iregi kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mwandĩki witũ Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Magana ma aikari mathiĩte na mbere na kũriĩria kĩhingo-inĩ gĩa thingira wa iregi mũciĩ-inĩ wa Naikuru marĩ na nyota ya kũingĩra mũcemanio-inĩ wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa arĩ na atongoria a Naikuru. Hĩndĩ aikari aya makĩũrio gũtiga thimũ ciao nja na gũcoka gwĩtio ibandĩ o mũndũ, ndeto ĩrĩa mekĩrĩire nganja. Mũrero kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kwandĩkithia namba cia kĩbandĩ namba cia thimũ. Kĩbandĩ ũraneana ũkona nĩ gia scan ũkarigwo atĩrĩrĩ kira scan woneke na scanner icio no igacoka kuhuthika hindi ya uchaguzi. Yingi gikorwo kiraskano igacoka namba ĩyo ĩgathiĩ ĩgathario ũgatuĩka we nĩ wacagũranire kana ndwacagũrane kana namba ya kĩbandĩ gĩaku nĩ gĩathũkire. Gĩkinya nĩ hindi ya gũcagũrana rĩ ũrakora ndũrĩ kuo. ID ya andũ ĩgatũhĩngĩca. Waigua nĩ ũnerwo igĩrĩra gĩbandĩ igĩrĩra namba cia thimũ amba wĩhũge mũno. Hamwe na atongoria arĩa marĩ gĩikaro-inĩ na mũtongoria wa bũrũri nĩ gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka, minista wa wonjoria na wĩigithia Lee Kenyanjui, mũmbunge wa Moro Francis
Moses Kuria wa Kimani, Martha wa Ngari wa Girigiri, Samuel Gacobe wa Thubukia, ũndũ ũmwe na Samuel Arama na David Gĩkaria na Ikuru ya Irathĩro na Ithũĩro, ũndũ ũmwe na Alfred Mutai na Joseph Tonui ya Kuresoi ya Rũgongo na Kuresoi ya Mũhuro. Kaũndũ gaka kandũ gũtuĩka atĩ nĩ maretwo nĩ mũthamaki atĩ magathi mageambĩrĩria kwĩtio ibandĩ ciao, kena maũndũ merĩ ingĩenda kũgweta. Wa mbere, ũthamaki ũyũ wĩna guoya mũnene mũno, tondũ mũthamaki nake nĩ athũkirie andũ, nĩ athĩnirie andũ, nginya rĩu onake aikaraga na guoya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ, ibandĩ ici nĩ iretio na thimũ ici ciahota gũkahũthĩrwo na njĩra ya kwĩrwo andũ aya nĩ mahũrĩte kura kana kura ciao nĩ ciatuĩkire spoiled. Koguo nĩ kaũndũ kagĩrĩire kũrorwo mũno nĩ andũ, magĩtwo na magĩtĩrwo ũndũ, mũndũ akamenya ndakanengerane ũrigithathi wake. Stanley Karanja wa Mariamu nĩ MCA wa wodi ya Naivasha ya Irathĩro. Gĩbandĩ ũrĩa tũĩ nĩ atĩ mũndũ athiaga, gĩbandĩ gĩkarorwo, namba ikarorwo, ũgacokerio gĩbandĩ gĩaku ũgatonya. No gũtiga gĩbandĩ na gũskanwo, rĩu ndũngĩhota kũmenya atĩrĩrĩ, after hau rĩ, details icio igũtwarwo naku. Scanning ndiagĩrĩire, kĩrĩa kĩagĩrĩire andũ magathiĩ, gĩbandĩ gĩaku gĩkarorwo, ũgacokerio gĩbandĩ ũgatonya. Na andũ arĩa megũthiaga kũu megũthiaga tondũ nĩ mena bata wa gũthiĩ State House. Ũguo State House tondũ nĩ ya mũingĩ rĩ, andũ nĩ matige kũgirio, arĩa marenda gũtonya nĩ matonye. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert wa Maina. Kanjũ ya ũtongoria wa arutwo wa university bũrũri-inĩ nĩ rutĩte mũkana wa gũthitanga thirikari wona yathiĩ na mbere kũmaĩrĩria kũnina mũgomo wa arutani a university ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ũtongoria wa arutwo acio kũrĩa mũciĩ wa Naikuru wete thirikari mũkana wa mathaa 72 kũrĩha arutani acio mbeca iria makoretwo makĩrandũra arutwo acio moigĩte mũgomo ũcio ũrĩa ũraingĩra kiumia gĩa gatandatũ nĩ ũhotometie mathomo mao na njĩra nene. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkũ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũgomo wa arutani a university ũkĩingĩra kiumia gĩa gatandatũ, atongoria a arutwo kuma mathukuru-inĩ ma university nĩ maikĩtie mateta mao kũrĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo, makiuga nĩ matiganĩirie. Kũringana na Jackson Njai, mũtongoria wa arutwo kaunti-inĩ ya Naikuru, augĩte ona thengia wa kũrĩha bithi arutwo matigana kwamũkĩra mathomo. Hiyo mgomo ya walimu imeweza kutuadhiri sana. Wazazi wameweza kulipa fees ili tuweze kuingia kwa mashule hizo tuweze tukasoma. Shida ni moja, wazazi tulipia fees, there's no value for money. Na kũrĩ ũguo, Njai augĩte angĩkorwo ministry ya gĩthomo ndĩkũiguana na arutani a university maya gwĩkinya igoti-inĩ na kũmĩthitanga. What you are saying is very direct and very precise. We are giving 72 hours. If the government will not pay our lecturers and our comrades are at home, we are going to sue the Ministry of Education through the CS. If 72 hours itaisha na walimu wetu bado hajalipwa. Mwena-inĩ wake Isia Mungai, mũrutwo wa mwaka wa gatatũ university-inĩ wa Jomo Kenyatta, augĩte nĩ mahutĩtio na njĩra nene nĩ mũgomo ũcio, ona matikoretwo makĩamũkĩra ũrutani na aingĩ ao marorete kũnina kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma oro mũthenya. Sisi kama wanafunzi tumeathirika sana, juu walimu hata waingii madarasani, wote washagoma. Tunasema hii serikali itupeleke fiti. Nao aciari matongoretio nĩ Laban Musundi nĩ mamenereirie ministry ya gĩthomo, na kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kuoerera na ũritũ mũgomo wa arutani, kuona no hathara maratara rĩrĩa mararĩha bithi na kuhe ciana ciao mbeca cia mahũthĩro na ĩndĩ matigana kwamũkĩra gĩthomo. Waziri ambaye ni wa education anastahili kustep down. Kama si step down, anastahili kukuwa impeached because his responsibility ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wana access to education. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mũciĩ watu ginotana. Tũmũrĩke ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa Kenya mathiĩte na mbere gũthingata thirikari kũrũga mageca marĩa magomeire mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Aikari marenda thirikari thengie watho wa kũrĩhaga kandi ĩyo mwaka mũgima nĩguo kwamũkĩra motungata mayo. Maraiga metĩkĩrio marĩhage na matĩna, kuona aingĩ ao matirĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra kĩmanjĩka kĩa makĩria ma ciringi 7,000 iria maretio. Aikari acio marĩtie hĩndĩ ya kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi mwena wa Kangarĩ kũrĩa Kĩgumo, torĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratumenyithia.
Akenya matanyiheire milioni 24 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa ũrigitani wa SHA gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria mũingĩ bata wa o mũndũ kwĩyandĩkithia rungu rwa mũbango ũyũ nĩguo akahota kwamũkĩra ũtungata wa ũrigiti na ũhũthũ. SHA nĩkoretwo ĩgĩteithia andũ aingĩ surgical cases, medical cases na nĩngũria andũ othe mathiĩ na mbere kũregister. Daniel Gathu nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene thibitarĩ-inĩ wa Modern Aberdare mwena wa Kangarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo na nĩ aratarĩria moguni marĩa marĩ na mũbango ũyũ. SHA harĩa tũkinyĩte ndagĩka ĩno nĩ ĩrateithia andũ, nĩ ĩrakava surgeries ciothe, nĩ ĩrakava outpatient services, maternity services, andũ nĩ marakavwo kũheo ciana, nĩ ĩrakavwo andũ a dialysis gwĩkwo dialysis na kũinũka, andũ nĩ marakavwo kũhũrwo mbica, CT scan, MRIs ciothe nĩ marahũrwo SHA, andũ a cancer nĩ marathondekwo na SHA, gũkinya ĩna gotungata kangĩ gokĩte ga gũtwara andũ gũthondekerwo nja wa bũrũri. Oroho no atarĩirie mwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo mũbango-inĩ ũyũ hamwe na rĩendekithia rĩa mathibitarĩ ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe. Nini tũnini rĩmwe nĩ ũrakora system rĩmwe nĩ ĩgũire, rĩmwe biometric nĩ yarega kũruta, rĩmwe OTP rĩmwe citirathiĩ, no tũrie thirikari ĩhote kũrora handũ hau nĩguo gũtikagĩe na ma delays thĩinĩ wa ũheani mwega wa motungata. Ona mũingĩ ũgĩkayaga nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa nĩ mũhĩnga harĩ andũ aingĩ gũthiĩ thibitarĩ. Aya othe marĩtie rĩrĩ makiri ma mũingĩ meyumĩrĩtie thibitarĩ-inĩ ũyũ kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi. Rĩtwa njĩtagwo Gĩtonga wa Njiri. Tũmenyete andũ mena mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa mũritũhĩre wa mũtũrĩre nĩ mũritũ, andũ matirĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ na nĩkĩo tũronire tũheane ũtungata ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. No twende thirikari tũrorere maũndũ macio nĩgetha mũndũ agĩthiĩ agateithĩka. Maca wakĩrĩhio mbeca rĩ, warĩhio mbeca thĩinĩ wa thibitarĩ rĩ, ũgagĩthiĩ nawe ũgateithĩka. No rĩu nĩũrerwo he 7,200 thĩinĩ wa mwaka mũgima, no ndũrarĩ ona warĩha ndũrathonde. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor. Aya, ucio nĩ Victor Kĩnuthia. Tũingĩre gũkũ Nairobi kũrĩa mũgomo wa aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa Posta nĩ ũtonyire ndukũ ya kerĩ ũmũthĩ. Aruti wĩra acio magĩtetia kwaga kũrĩhwo mĩcara kwa ihinda rĩa mĩeri mũgwanja gũkũ Nairobi. Aruti wĩra acio nĩ hĩndĩ maratabania mũrũrũngano wao gĩceceni-inĩ kĩa GPO makiuga marĩcoka wĩra-inĩ wona marĩhwo mbeca ciao. Maroiga makoretwo na ũritũ wa kũhingia mabata mao ma kĩmũthingi, makĩria rĩrĩ ngarama ya ũtũũro ĩthiĩte na mbere kũmahatĩrĩria. Mwandĩki witũ Sam Njuguna mwena ũcio tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie makaya mao. Geithĩka Sam. Atho cia mwanya muno Ng'ang'a wa Njoroge na nĩ moto ũguo ũragĩkĩigua rĩu nĩ inegene rĩa mĩrũrũngano ya aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa Posta gũkũ mũciĩ wa Nairobi na kwa ihinda rĩrĩ gĩceceni-inĩ gĩa Posta kĩa GPO na kũrĩa aruti wĩra thĩinĩ wa rũhonge rũrũ magĩgĩthiĩte na mbere na mũgomo na gũkĩrũrũngana magĩgĩtetia mũcara wa mĩeri mũgwanja ũrĩa matagĩkoretwo marĩhĩtwo. Karibu sana hapa Inoro FM, labda ni kwa sababu gani ambayo mmeweza kugoma na utaanzia kwa jina? Kwa majina naitwa Zubeda Hussein, branch secretary Nairobi Central. Huu mgomo tumeuleta kwa sababu hatujalipwa mishahara yetu ya miezi 7 na kuwa hatujalipwa pia malimbikizi yetu hawajaweza kurimit kwa muda huo wote. Tuna watu wameretire tangu 2015 mpaka leo hawajaweza kupata pesa zao. Tumeona tuitishe huu mgomo ili tuweze kupaza sauti yetu kwa management na to the government at large. Tuone vile tuweza kusaidika kwa sababu wafanyikazi wanaumia. Depression imewamaliza, wengi wamecommit suicide, wengine wamekufa vifo vya ghafla kwa sababu ya kukosa pesa. Wafanyikazi wetu wengine wameachana na wake zao, bibi wamekimbia kwa sababu ya kuwa hakuna mshahara miezi 7. Ng'ajo geno akigwa inegene rĩrĩo igũrũ nĩ ndĩ no makaya mao marakĩgeria gũkinyĩra. Kwa majina naitwa Nedia Nindo, mimi ndio mdogo wa secretary Nairobi Central Branch. This is the second time we are striking in the last 3 years. Kutoka the last time tulifanya mgomo, they've not made any effort to make the situation better. That is why we decided together with our union, Communication Workers Union, to call for this strike, to push them and pay us for the last 7 months. Wasipotulipa haturudi kazini. Maisha imekuwa namna gani? Maisha yamekuwa magumu, watoto hawasomi, nyumba zimefungwa, depression. It's very unfortunate. Beginning of this year around March we had to bury one of us and akaacha suicide note and clearly akaandika maneno ya mshahara ndio imefanya hawezi vumilia tena. So with all this we are appealing to the government and our parent ministry, the ICT ministry, to work in haste to
watuondolee hii mzigo. Nĩ ngatho Ng'ang'a Njoroge ũguo no agĩkiuga acio nĩ amwe aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa Posta gũkũ bũrũri-inĩ na kana gĩceceni-inĩ kĩa GPO gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi, magĩthiĩte na mbere na gũkĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa gũgĩcerithĩria mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 7. Niĩ ndirĩ na mangĩ kwamba gũkũndũrĩra Moro mwena wa kerĩ wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Ng'ang'a. Ngatho cia mwanya Sam Njũgũna ũrĩ kũrĩa gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tuingire Naikuru kuria borithi kuria mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya kũhĩtana na mũndũ ũmwe wa mĩaka 38 ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia ma kũraga mũtumia ũramwandĩkĩte mũciĩ-inĩ gwake. Mũtumia ũcio ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta nyina wa Gerard kuuma itũũra-inĩ rĩa Kimango Farm arakorirwo oragĩirwo hakuhĩ na thingira wa Mũriũ mathaa-inĩ ma ira hwaĩ-inĩ. Andũ a itũũra moigĩte mũndũrũme ũcio nĩ arakoretwo abutwo wĩra nĩ mũtumia ũcio, ĩndĩ mũthĩ wa ira nĩ aronekanĩte hakuhĩ na mũciĩ kwa mũtumia ucio. Borithi no marathiĩ na mbere na ũthuthuria. Njĩtagwo Chege wa Thuku kuma itũũra rĩa Rongai Expert Farm, na he mũtumia ũroragirwo nĩ mũruti wake wa wĩra ira mũthenya mathaa ma thaa thita. Nĩ ũndũ thimũ ya mũico kwaria ciana ciake kwaria na mamu okorarĩ thaa thita. Ciana ciake cithiĩte cukuru, mwanake ũmwe nĩ mwarimũ, no gũkwako nĩ gũkoretwo kwĩna mũndũ wa wĩra magakoretwo makĩgiana. Abutirwo wĩra mũthenya wa gatano na nĩ kũrachunguzirwo mũndũ makoragwo nake makĩrĩithia hau araiga nĩ aronekete itũũra rĩu agĩcũracũra thaa 8 cia mũthenya. Mwanake nake hĩndĩ arokire thinacara na nĩ arageretie kũhũra mamu wao, aingĩra nyũmba ndanona mamu wao. Aragĩciria thiĩ gathingira gake kena hau thutha wa mũgũnda. Nja ya gathingira gake nĩguo arakorire mũndũ mũhumbĩre agacuka arakora nĩ mami wao. No mbu aranjirie kuga na gwĩtana itũũra na arathiĩ borithi. Na mwĩrĩ ũronekana nĩ ũrarutĩtwo nguo, nĩ ũragũthĩtwo mũtwe na thutha na nĩ ũrakururĩtio. Ciana icio ciatigwo ciana cia ngoriai tũigua runinga-inĩ kũndũ kũngĩ gũgĩkĩka. Riboti ĩyo ya kĩeha ya mwandĩki witũ Robert Wamaina kuma kũrĩa mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ingĩenda marĩrie ũhoro wa development ĩrĩa akosa thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩ atiga thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo tukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Ũndũ megiĩ takataka solid waste nĩ mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩre na andĩki twa mohoro wa Cuka wa Kĩariĩ, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo kuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles, no rĩu ona ciura rutire. Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa wahuhĩrĩria irio ciaku ndawa ya kũraga tũrũgi na tũtambi, wĩragwo weterere thikũ cigana ũna nĩguo ũtue, ũruge kana ũtware thoko. No nĩũĩ atĩ rĩu kwĩna ndawa ũrahuhĩrĩria irio ciaku ũmũthĩ na rũciũ no ũtue, ũruge na ũtware thoko, ũkendie na ti ũgwati mwĩrĩ-inĩ waku. Ndawa ĩno ĩtagwo Agripest kuma Capi Limited. Agripest ti ũgwati kũrĩ we mũhũthĩri, yũragaga tũrũgi na tũtambi tuothe tũrĩa tũthũkangagia mĩmera yaku. Ĩrarũmbũiya mũrĩmi wothe na ĩronekana na ithimi cia kuma miririta 50. Nĩguo menye maingĩ megiĩ Agripest, nyitania na Inoro FM oro mũthenya tũkĩhagaria. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000276. Utheru na uthaka ni ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kururia tũngiururia tũitheranie maguta marĩa mothe tũngĩhota gũkorwo tũkĩhaka njuĩrĩ, nĩ amu ndĩkĩgwetete tea tree oils na mangĩ maingĩ mũno marĩa tũngĩkorwo tũkĩgweta kahinda-inĩ gaka. No tareke tũranie atĩrĩrĩ, njuĩrĩ yaku rĩ ũmĩhakaga maguta hĩndĩ ĩrĩkũ? Nĩwe kwĩ maito maigana ũna ũngĩhaka njuĩrĩ yaku maguta? Ta nĩtwĩcirie ũhoro wa ũtanathambia njuĩrĩ yaku. Hanĩ harĩa ũkoragwo akĩndũra njuĩrĩ kana ona angĩkorwo yumoro njega, ũkamĩhaka maguta, ũkamĩkũrakũra mũnũko nĩgetha ĩgatuĩka nĩyoima, ũgacoka ũkoya gĩtambaya ũkeoha, ũkarokera gũthambia njuĩrĩ yaku. Nĩ ũrĩ wakorwo ũgĩka mũtaratara ũyũ wĩtagwo pre-wash overnight oiling na kĩmonimoni. Utheru na uthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro FM tunyitanĩire na Jipange na View sasa nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na View sasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kuma mũthenya wa Jumatano ya tarĩki 29 mweri wa 10 nginyagia Jumamothi ya tarĩki 1 mweri wa 11 mwaka ũyũ. Tarĩki 29 tũkambĩrĩria Limuru, tuthiĩ Kwambĩra, Nyambarĩ, Kĩmende, Kaguĩ, Gĩthũngũri, Ikino, Ting'ang'a, Ndumberi, tũrĩkĩrĩrie Kiambu taũni. Naguo tarĩki 30 tũkambĩrĩria Gĩthũrai, Ruiru, Kĩmunyũ, Gatũndũ taũni, Kamwangi, Mang'u taũni, Gatũkũyũ, Thĩka taũni, Wĩteithie, Juja, Kenyatta Road, Kimbo, tũrĩkĩrĩrie Kahawa Wendani. Narĩo tarĩki 31 tũkambĩrĩria Kĩrĩa-inĩ, tuthiĩ Irima, Kĩirathe, Rwathia, Kangĩma, Gakĩra, Kanyanya-inĩ, Kĩrurĩ, Gĩthambo, Kahatia, Gatũya, Kaga, Gacocho, Karega, Marume, tũrĩkĩrĩrie Kagũndũ-inĩ.
naguo tarĩki 1 mweri wa 11 tukambĩrĩria harĩa Maragwa tuthiĩ Kaharati, Kirere, Kigumo taũni, Rwathia, Kangema, Gakĩra, Kangarĩ, Makomboki, Ndakainĩ, Gatũra, Como, Rwegetha, Kĩrwara, tũrĩkĩrĩrie Gatũnyũ. Rwĩmbo rũkarĩgithio nĩ Tony Young na Joyce wa Mama, nake DJ Mark George atũnengererie mix mwaki. Ningĩ nĩ ũgacemania na memerekia Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nina nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 26 amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ kwerwo atĩa. Tũrathiĩ ũguo rĩu tũturũkĩtie tũkĩrĩkĩrĩria mweri wa 10 ona handũ he gũkinya ũkiuga nĩ gũkinya Friday tuge ũcio nĩ aturũkia nĩ athiĩ mweri wa 10 tũkorwo tũrĩkanĩtie naguo. Ndĩkĩrĩ mwega ndirĩ na kaũru, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na ndĩna itũmi ciothe cia kũgatha Ngai, nĩ tondũ nĩ atũigĩte muoyo, nĩ atũhe kanya kangĩ tũgomane. Ona to ũguo ningĩ Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũiguatha nĩ atũma tuone mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na to ũguo ningĩ Ngai ũcio mwega na mũtugi no tũraga o tene na tene, nĩ atũma ningĩ mahinda-inĩ maya nĩ aturĩirie mbura. Nĩ tũramũgatha mũno na tũmĩhũthĩre wega, andũ mahande marĩmĩre, ona tweterere kũgetha, tũrute wĩra witũ, nake Ngai wake wa kuria mbura na nĩ tũĩ nĩ tũgakena mũno makĩria. Ona tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcakaya na bamĩrĩ iria andũ ao magĩire na mũtino wa ndege kũrĩa mwena wa Kware mũthenya wa ũmũthĩ merekeire Masai Mara, no tũrahoera bamĩrĩ ĩyo na bamĩrĩ icio. Ona to ũguo ningĩ andũ a kũrĩa mwena wa Gatanga arĩa maragĩire mũtino kũrĩa rũĩ-inĩ rwa Kĩama na andũ atandatũ bamĩrĩ ĩmwe marahurũka. Ũmwe wao arĩ baba wa Simon Kanyoroku. Poreni sana na no tũramũhoera thayũ wa Ngai na hinya wa Ngai. Ngai amũteithie mũhote gwĩtiria nditi ĩyo ya gũtigwo nĩ andũ anyu. Ona bamĩrĩ ĩyo yũragĩirwo mũciari wao arandĩkĩte mũndũ wĩra, mũrũgamia wĩra aracoka aronekanga, mũtumia ũcio acoka aroneka oragĩtwo. Mwathani aririkane bamĩrĩ ĩyo na amahe hinya na amahe thayũ, na tũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra nĩgetha ona roho wa gĩkuũ ũkinye mũthia, roho wa njũragano mbũkĩrĩra na maũndũ marĩa mangĩ mekuo maingĩ mũno makĩria. Ngai eyonanie tu na tũririkane, na ithuĩ tũikarage twĩthagathagĩte nĩ tondũ maya nĩ matukũ ma marigĩrĩrio. Nĩ tondũ tũinaga rwĩmbo hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ. No nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mekuo na makoretwo kuo, no Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Na nĩ atĩ nĩ ũkũririkana ona ciana cia Isiraeli ikiuma bũrũri wa Misiri cierekeire bũrũri wa Kanani, na nĩ ũkũririkana nginya gĩkinya handũ Musa akĩneo maathani marĩa 10. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Thama 20 wambĩrĩrie mũhari wa mbere nĩ ũgũkora maũndũ macio mandĩkĩtwo, na thutha ũcio wathiĩ Thama 21 nĩ ũgũkora mawatho mangĩ mathiĩte makĩongagĩrwo ciana cia Isiraeli ikĩririkanagio, ikĩragwo maũndũ marĩa mũbatiĩ gwĩka, marĩa mũtabatiĩ gwĩka, na ũrĩa mũbatiĩ gũtũũrana gũikarania, ona ningĩ gũtwarana hamwe. Na wathiĩ ona Thama ya 23 ona yambĩrĩirie atĩ ndũkanamemerekie ndeto cia maheni, ningĩ ndũkaneĩkĩre he mũndũ mwaganu ũhoro-inĩ wa kũiganĩra kĩgenyo na maũndũ marĩa mangĩ, na macio mothe andũ no mareka ona gwata ũmũthĩ ũyũ. Na gũthiĩ na mbere mũhari wa 20 marĩkia kũririkanio, marĩkia kwĩrwo ũrĩa mabati gũtũũrana, ũrĩa mabati gũikara na gũtũũrania na gũtwarana na gũthiĩ na mbere. Mwathani akĩmera rĩu kuma haha rĩ, tathikĩrĩria mũhari wa 20 ũrĩa Ngai amabangĩire na mathugundĩire na akamaigĩra maũndũ mao wega, akĩmera atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama 23 mũhari wa 20 atĩrĩrĩ, nĩ ngarekia kana nĩ ngũrekia mũraika agũtongorie na kũmenyagĩrĩre njĩra-inĩ ũgĩthiĩ, agũkinyie kũndũ kũrĩa ngũthondekeire. Menyagĩrĩrai mũno ũhoro wake na mũiguage mũgambo wake, na mũtikana mũrakarie, nĩ gũkorwo mwagarara watho ndakamuohera
ni undu ritwa riakwa ri thiini wake na magithi na mbere na kwirwo uria nginya makahotanirwo na ni ngwenda guka gukwariria miaraho eno yo muthi na gugwikira hinya na gukumiriria kwina maundu maingi mekuo kwina maundu maritu mirimu ikuo andu ni marakuirwo mathina mekuo wagi wikuo ona arutwo no mareka igeranio mahinda mana mena ciuria nyingi ona kwi angi mathomire tene na matimenyaga makoimirira ku kwi angi ona methete wira miaka mingi matire mahona kwi angi mena moritu na maundu maria mangi ona ringi ni uko bururi-ini angi menja wa bururi angi me mabururi-ini ma Arabu na kuria Ruraya na mabururi maria mangi na no marona moritu na mogwati na ni ati Mwathani ni turirikania gatagati-ini ka maundu macio na twi ng'endo-ini citu na muturire-ini witu ni tubatie kumenya ati Ngai atutongoria Ngai athie na ithue Ngai atugia mbere ni tugutoria Ngai atugia mbere ni tugutobora kira Israeli akamarekeria muraika amathie mbere amatongorie no matikanae gwika maundu mekumurakaria matikanae gwika maundu mugaru na wendi wa Ngai na matikanaikare na gikimera muikara wega na mwatura wega na niguo Ngai aratwira ni akamehereria nginya mirimu ni akamarathima ni akarathima migunda yao ni akarathima irio ciao ona to uguo ningi bururi wao maundu ni makagira na maundu maria mangi ihoya riakwa no rimwe tuhoe na tuthaithe Ngai tugitura na tugithie na mbere tukirikia mweri wa 10 na tukiingira wa 11 Ngai aturekeria muraika amurekia thie mbere muraika wena ritwa ria Mwathani atuthie mbere atutongorie atwarane na ithue na athie na ithue atumenyerere ona amenyerere arutwo meka igeranio cia grade 6 grade 9 na KCSE atuikare mbere ona riu thukuru ihingitwo atuikare mbere ona riu kwi mwisho ha mweri atuthie mbere maundu-ini mari mothe athie mbere ona aria maroretio thieta magekwo operation athie mbere aria arwaru mararigitirwo guku bururi-ini na nja ya bururi athie mbere ona aria mena kihana maithori ona aria mamukirite andumiri ati ni matigitwo ni andu amararigwo mekurutia nako Ngai aromuthie mbere aromurekeria muraika ni ndakuhoya aurekia muraika ngikinya kuu ngore makomete ngoro-ini yakwa yage ihoru ni tondu ni kuritu kwina maundu maingi meguo na Ngai atumana na turekaniria na twarana na ithue na tuthie mbere turinaga ruru aruse wa ng'atu koiga we Emmanuel mwiki wa maya gutire kindu kingi kugitira hinya oh yes ni kurikiria thaa 7 na ndagika 33 njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangiri uguo igire gukwira ni honokete Jesu ni Mwathani Ngai mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cia ukinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM ushio watu vidoti
Wasiria Rosi Wanga cash crop yake akoragwo ikivuci. Emmanueli mwiki wa maya nĩ manatitherwo na mwathani aratwĩtana nĩ ngarekia mũraika amũthiĩ mbere amũtongorie amwehereria Jebusi ya Perizi ayayayaya na ndũrĩrĩ iria ingĩ na nĩ ngamũrathima mũmwathĩkagĩre na mũmũiguage na mũtikaneke maũndũ marĩa matagĩrĩire. Thengio mũno makĩria wĩ Emmanueli, thengio tagwo Ruse Wang'ang'a na nĩ ndona Mheshimiwa Jeremia Themendo aka Mũhovaya, nĩ ndona Rĩcho wa Njenga, nĩ ndona Zavashi Nũme. Asanti sana, tũgĩthiĩ na mbere na kanitha wa kũrikĩria, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani ona gweterera mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, ona tũkĩhoka mwathani atĩ nĩwe gũtũrũmbũiya. Jenu wa best ways, thengio mũno na Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgwe, asanti sana, ona Ruse wa kũmbũkora njĩra twĩ mĩtambo-inĩ, thank you so much and God bless you and do you good. Na jeshi yothe ya Route 110 matogoite nĩ Paul N.W. Rehab arĩa railway stage Nairobi arajĩra me mĩtambo-inĩ, thank you so much. Rija Vandĩka nĩ ndakuona ũrathimwo nĩ mwathani, ona Njamba wa Makutano Macakana thengio mũno, Reverend Deacon John Macharia wa Mũgambi wa kũrĩa ya IPCA Mĩenyere thengio mũno, Dan Wandu ũgeithanĩrie kũrĩa Shamata, ona mũndũ ũgwĩtwo Mũtonya wa Aprats, asanti sana. Na ũgagĩcokia ngatho na maũnyitĩrĩire ndĩa mũratigĩtwo nĩ Yuanko, Ngai agĩthiĩ na mbere na kũmũhe thayũ. Ona to ũguo ningĩ Olivia Kevas nĩ ndamuona, Samuel Maina Mataiga thengio mũno makĩria, ona Zavashi Nũme ngugameni icio cia Zavashi Nũme ndikwamba kwaria thaa ici. Maũndũ atĩ maitho mwĩrĩ monago mwĩrĩ, maitho maro monago oro, wĩmenyerere maitho ma mwĩrĩ nĩmo matũmi. Tũtigĩre rwĩmbo hau tũgagĩtwarana wega na tũkehoka mwathani na tũgetĩkia mwathani. Ona mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri mũinami wa Nguru thengio na Gĩkĩre Joseph Gĩtaũkana Jakana John atigĩtwo nĩ mũtumia wake Jenny Njeri Gĩtaũkana wa Kobra, mũgakĩmũthika Friday kũrĩa iria-inĩ, poreni sana mahinda maya maritũ makĩana maithori. Thengio harĩa hothe ũratwamũkĩra gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩwo ũtugi na ũtana, na tondũ mwathani atwĩra nĩ egũtuona kana nĩ egũtũmenyerera, ithuĩ no kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka, nĩ tondũ ona tũngĩrora harĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte na harĩa tũthiĩte na harĩa tũrorete, rĩũkũririkana Isiraeli na maũndũ marĩa mothe makĩrĩ kuo na marĩa mathiana mbere, na mbara ciarĩ kuo na mothamaki na ũtongoria warĩ kuo, ona ũhoro wa gũka gwa Samueli, na nĩ atĩ thutha wa maũndũ marĩa mothe magereire, Samueli agĩkinya handũ akiuga nĩ ihinda ikinyu rĩa gwakĩra Ngai kĩgongona, na akiuga atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe marĩa tũinaga nditi na ndio nene ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra Ngai gwagu, akiuga atĩrĩrĩ magĩhanda ihiga rĩa ũteithio. First Samuel chapter number 7 from verse 12, makĩrĩta ihiga rĩa ũteithio, makĩrĩta Ebenezeri, na akiuga atĩ gwata ũmũthĩ ũyũ ona ithuĩ nĩguo tũkua, gwata ũmũthĩ ũyũ ta maka Ngai no atũteithĩtie, ona korwo tũtirĩ na maũndũ marĩa mothe tũngĩenda, ona korwo kwĩna moritũ twĩnamo, ona korwo kwĩ maũndũ maratũthĩnia na magatũthumbũra, ona korwo kwĩna maũndũ maritũ. Mwandĩki wa Thaburia 103 oigaga atĩ nambagĩrĩria atĩ ngoro yakwa gatha Jehova na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe agwĩkĩire, na nĩ monawe gũtingĩagoka wega Ngai anagwĩkĩra. Nĩ kuuga atĩ ndarora kũrĩa nyumĩte na harĩa ndĩ na harĩa ndĩrathiĩ, ngona Ngai mũtheri. Ũyũ nĩ Sir James na Regina Wanga nĩwe, nĩ manatitherũ nĩ Ngai mũtheri. Ona arĩa othe mara graduate na meko graduate thutha ũyũ,
aria mareka igeranio mkiangalia penye mmetoka na penye mko na mazee penye mnaendelea. Mnasema sa God ni mujamo siku zombo. Agĩkama thabu mawe ndũrĩonire ũmwendete naguo ara wamũrũĩrĩire ũtonga wamũheire kũnyitanĩra nake njuge Ngai mũtheri ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri andalaita manathondekwo makũnjũkĩrĩra no Ngai ndarĩ areka magacĩre wĩra-inĩ mũrũi bala mwega nowe hete rũtha atuĩke ndereba mũnene ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri Donya rokadia ngoro gatonya keline kurerera kuo ndikuguka ngora ukaonia ngoro eno na ciugohoreru ngoima ngithekaga ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri nĩngũtambũrĩte na ngagwĩkĩrĩra we Ngai kĩhoti tũtikaumanwo ũheaga kĩande ngarĩra ngahona ngauma ndĩna hinya mwero kwembere ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai ndĩmwĩhokeire maica makwa we Ngai mũtheri ndarora kũrĩa nyumĩte na kũrĩa ndĩrathiĩ nĩ Ngai mũtheri Nancy Muge ona Gracie wa Bonka Crips waithanie kũrĩa ũthĩrũ ona Thama wa Njeri nĩ nĩ Ngai nĩ God manze ona John wa Kahedi Maina Caroline wa Karithekio mũno nĩ Ngai mũtheri ũkoretwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe ndathikĩrĩria mohoro na maũndũ marathiĩ na mbere gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria ũrĩa ciana cia ndigwa ihinyagĩrĩrio atumia a ndigwa ũrĩa matindĩkagwo ũrĩa mahatagĩrĩrio ũrĩa mekanagio maũndũ ũrĩa mathinĩkanagio rĩu ũgĩthoma Thama 22 mũhari wa 22 nginya wa 24 nĩ ũgũkora maũndũ maingĩ mandĩkĩtwo hau na nĩ wega ũcenjie na ũnyite ciugo ici na ũigue guoya mũno ndũkananyarire mũka wa ndigwa ona ũrĩkũ kana mwana wa ngoriai na rĩrĩ ũngĩmanyarira na ũndũ ona ũrĩkũ nao mangaĩre ndirĩ hingo itakaigua gũkaya kwao njinwo nĩ marakara ndĩmũragithie na hiũ cia mbara ona watumia anyu matuĩke a ndigwa ona ciana cianyu ituĩke cia ngoriai mũndũ nĩ emenyerere agĩka maũndũ mũndũ nĩ emenyerere nĩ ũmenyerere ũgĩtindĩka arĩa angĩ ũkĩhatĩrĩria arĩa angĩ ũkĩhũra arĩa angĩ ũkĩhinyĩrĩria arĩa angĩ
ono githoma gucokerithia mathani 10 muhari wa 18 ukora ndeto heho na we dini ĩrĩa njegota ũrĩa Jakubu Muthoni 7 yugĩte nĩ kũrora ciana cia ndigwa na atumia ndigwa na mana ti itherũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai nĩ kwenda arĩa angĩ nĩ kũrũmbũiya arĩa angĩ nĩ kwaga kũhinyĩrĩria ciana cia ndigwa na cia ngoriai nĩ kwaga kũmatunya na atumia ndigwa indo ciao Mwathani arotũteithia mũno ĩno thĩ tiga ũigue Jackie Gachiri agĩtũririkania rwĩmbo rwĩtagwo thĩ ĩno gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana Inoro FM ĩni o kahora maũndũ magoka me mega na tũgakĩigua wega na tũkagatha Ngai nĩ tondũ wa maũndũ macio ĩni na tũkamwambararia Oh
Nema na no waigua uria twerwa ni thama 22 muhari wa 22 nginya wa 24 mwathani arotuteithia na tuiguire tha thengio Jackie Gashiri na rwimbo rwetagwo thino na githungu no tuge this world na Kiswahili hii dunia mwathani arotuteithia muno Iva Muchemi thengio muno makiria ona we wothe wi mitambo-ini haria hothe uri guku bururi-ini uri nja ya bururi mwathani arokuririkana na by the way geithanirio kuria PCA Macedonia Kayore Parish na mutungatiri Simeon Mwaura geithike na session yothe na PCA Macedonia Kayore Parish niguo gahujia muthenya wa Sunday no na Ngai akimarathime na meke maundu mega na ninge nguririkanie kuria kwa Wigo riu hatiri undu ungi ni gukuo ni matereva mena uigiririku na toguo ninge ona ni uraheo cashback wahuthira Wigo na ni ate kugia na app ya Wigo guthi hari ha Play Store kana App Store me download kana utume SMS kiugo Wigo kuri 20425 na nikio ithuothe turauga Wigo let's go Mushie watu ginotana ake guhoere mwathani ni tukugatha muno torora kuria tumite na kuria tukinyite na kuria turorete tukagia na hinda ria gucokeria ngatho na ukwira ni wega na thengio gatagati-ini ka maundu mothe ona tukahera na tukaumbura mehia na mahitia maitu ona ninge mwathani tugucokerie ngatho ni maingi na manene maria twikire yuke riu ugie hamwe na umwe witu twarane na ithuĩ utunyite na guoko gwaku hinya ututongorie uhonia arwaru umiririe na mena kiana maithori utugitire uturangire mwisho wa mweri mwathani ugomane na mabataro maitu arutwo magika igeranio korwo hamwe na aria mahingite mari mecio monekanire ona arutani university cia muingĩ na magomete kugia na uiguano arutwo mathina mbere na guthoma mwathani turuirire tumenyerere tugitire tuhetha cia rugendo mwathani tukiuma na tukihunduka no tumenyagĩrwo na rothe matwaithagia indo iria tukuaga aria menjo wa bururi maririkana bururi witu no tongoria waguo na economy ona muturire bururi-ini ririkana mwathani aria menja wa bururi mwathani thengio ni kirathimo kia mbura ritwa ria kurira gocurira kumio riu ni tukwenda gukwihoka muno tukiingira mweri wa 11 twarane na ithuĩ mwathani tukwenda gukwihokera maundu maitu honokia matahonokete na mahonokete maturie kiono kanitha waku uririkane na ndungata ciaku mwathani ni tukwenda gukwihokera maundu maria twagweta na maria tutanagweta utuonekanire tuhingirie urathime inoro na rothe makuru hine nario ona ni ndungata yaku na nyumba yaku ntukubataire gatagati-ini ka maundu mothe twi moko-ini maku tutongorie tureithie tugitire tuonekanire tunyamarure tuhature tutire githia kugia tume tugie na thayu ona ningĩ turathime ihoya ria witikio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho uyu etagwo Margaret K nigetha ngicoka nguhe kirathimo na ngeithĩrio Mwandama kone kuria Nyahururu rũrũ etagwo werũ-inĩ na nĩ ma tutigetigire twi moko-ini ma mwathani ni eguturangira thengio Margaret K na riu ndamuneana moko-ini ma Ngai ucio mwega na mutugi na muiguatha amumenyerere amugitire amuonekanire amurumbuie amunyamarure amuhature amutongorie amuthie mbere na atwarane na inyue na ikarage na inyue na riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utario ikaragie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha menye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo na kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mũtheru ikarage na inyue na githiage na inyue na gituranie na inyue murikirerie wega mweri wa 10 mwambiririe wega mweri wa 11 na muture wega riu o nginya tene na tene amen amen jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru na gutangire uguo igire gukwira shalom shalom shalom
Ng'ang'a wa Njoroge ni athagathagite wega ni gututhomera mohoro ma Inoro miaraho matha inyanya na njira nguhi na nigetha arikania namo imwe kwa imwe ni ati timu ya kuihuria timu ya tugokira tene iguku tugokira tene tugithina ku ekira nguo cia marangi muturire ko emusogothi andu mationa ngo gwetu wenu emusogothi hau no toikio kaugo hau no toikio kiugo ma tugokira tene turakira nega tutikana ciikire muthenya ucio tukira cituriganire uciikira ringi tugacina ciothe hindi yakinya koguo thaici nige twambe tukirange niguo nigetha tuhane ta i basihuthira ria kwagiriire they brightens exactly thank you how are you guthomaga thama I'm fine thoma thama ki thamaga thama 22 no ndarikireria nayo muhari wa 22 nginya wa 24 22 nginya wa 24 yugite atia ena gira uhoro wa kiria 22 to 24 ni akiri ho aguri aga andikito ngui 22 to 24 ena andikito thoma ni ndende no thate wanu ni ndoiga 22 to 24 ndikwendageo tia maguta joy agithoma hindi ya kuikiria ututhome atari hathome okay na inyuĩ nĩ mũgatuĩka theru amũrĩre niĩ mwene tondũ ũcio mũtikanarie kĩrembũĩ gĩa kĩrĩa kĩrĩkĩire werũ no mũgagĩikĩria ngui kĩrembũĩ nĩ gĩtũ kĩrembũĩ nĩ kĩmbu aca mũtũri kĩrembũĩ nĩ gĩtũ nĩ kĩndũ kĩna mbuĩ tiga interpretation niki tiga direct interpretation ya turakanio kuria kirembwe niki handikitwo atia hasa handikitwo atia kirembwe tarara na githu kina ki kirembwe gya kiria kirikiire weru date wanu na ukurekereria thama niki etagwo atia thama ni buckets meat of an animal torn by wild beasts kirembwe nona uria nyamu ya githaka iria gegatarurania nyama igatigania hau igatigania hau riu ni hau tiho kiria gigiokagira vocha kuria mutikanarie matigio matigio mahiti ni no he mundu ngiria matigio mahiti ni akirero baro horo ati na twakinya haro wero iro tugikora njogu ekuete ati Janoro akiuga tutikamire tutikanyitwo ni thau eni wini thono baro ai ndoero baro ni rwa mau taina rigi atena twakinyaro ero iro tugikora njogu ekuete Janoro akiuga tutikamire tutikanyitwo ni thau ni hara ndaririkanaga ndikane ati rumwena wa iguru rumwena wa kianda nyumba ya mombi eni ndukirikie ona ndikurikia tondu ndi murakaru onawe ri niki ni tondu onawe ri warakario niki riu ningi tondu narehe kirembwe giake kiaira kirembwe ya mararire sigatigirie ningi hendi irekiritwo hau thiini tiendaga gugu unajua sasa wewe ulikuwa unataka kabisa yes I was serious na murehitha mutikurira guku let me tell you ni muturi kuma hendira wa heiro kora ndahitie ndigakuhingisa atire bata njuke nguhe keki utinde ugitugia guku ni ina maindo kaba ithuĩ tũrĩte tondu no me no turahana tubwekereire asa thegio ni mwa confirm you need rehabilitation it's okay to acceptance we have accepted ourselves na nikio muratindire muinamite hindi amuraigwire ati kwenda wa iranyitirwo cia 8.2 billion atiriri customer mararigo cito stingenyito cito ne feki thirikari ndingikinya na kuu ndingi tutikikinyirwo ni twihithaga nyoni urendaga hena kugira keki kaka pisi kaka mimi siwezi kupea muturi sio kukunyima ni guthondekero yaku special kutengenezea yako ikara ina ile mbwe cianyu ana kuringana uri boru waina ri with the power vested in me by who and this station by who waka wika ngogoyo by who by the muturi wa ni ngogoyo pioi by who yes I no kuhorera tu hena rugi rwa ngogoyo nyingi muno ina rumwe ari ruko urenda taruri kugu taina rwa Kamaru rungi ndaigua wi shabiki wa Kamaru ruriko
Kamaru muhiki wa mikosi maito ndũgĩũke wone muhiki ũrĩa ũiguaga watũmire ciana ciakwa itu nĩ njuĩrĩ watũmire niĩ mbutwo wĩra mathiaga kũ mwana wakwa athiaga Nyĩrĩ kũgĩra mbũci yakwa wĩra-inĩ muhiki ũyũ kuona ndamũkorire mbemwe Mũrang'a ya mahe ai excuse me na rũngĩro-inĩ gwa atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio arĩ na ndiri gũkĩra muhiki mutinde wega witũ nginya tene na tene mutinde wega na mũgĩra cũnje gai thank you asanji no twehĩtire tũkiuga mũthenya wa mũthenya nĩguo tũkamenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbura kairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inooro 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 FM Inooro mĩaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ataramu a ũgima wa mwĩrĩ maroiga arwaru arĩa maramatha motungata ma mbica cia MRI gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ nĩ yongererekete. Maroiga aingĩ ao marahũrwo mbica cia MRI cia mũtwe na mũnyiginyigi magĩkũa nĩ mawĩra maritũ marĩa mararuta ta ũkui wa nduthi oro ũndũ ũmwe na mĩako. Mwandĩki witũ Moses Ngigi nĩwe waranĩirie na ataramu aya. Kũringana na ndagĩtarĩ Daniel Shoba na ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũhũri wa mbica cia gũkũũrana mĩrimũ mĩĩrĩ-inĩ nĩwe radiologist, aikari aingĩ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri arĩa makoretwo makĩmatha ũtungata wa kũhũrwo mbica cia ciĩga citiganĩte cia ũhũthĩri wa tekinoronjĩ ya MRI makoretwo makĩhũrwo mbica cia mũtwe na mũnyiginyigi. Thĩna ũyũ ũkĩoneka kuongerereka hihi kumana na mawĩra maritũ marĩa aikari aya makoretwo makĩruta. The commonest MRI that we are doing currently is for brain, spine, and we are also doing the one for liver, and we've also seen breast MRI being commonly requested here. For instance, in this country, I think around 4 places are doing breast MRI. Diagnosing diseases used to take time because you would perhaps do an ultrasound, and before you actually get to know what is happening, a disease has advanced. Now with this digital MRI, we are able to pick diseases in early stages, and patients are able to get interventions when there is time. Mandagĩtarĩ na ataaramu a mbica ici makĩũria thibitarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria tekinoronjĩ cia kĩrĩu harĩ gũtungatĩra arwaru na mũno makĩria harĩ kũrigita mũrimũ wa kansa. No rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ ũndũ wa kwaga tekinoronjĩ, andũ aingĩ mokaga thibitarĩ cancer ya stage 4. Rĩu ũkona mũndũ ũcio ndangĩteithĩka. No rĩu macini ta ĩno nĩ kũ-detect cancer ona stage 1 na mũrwaru ũcio nĩ ekũhota gũteithĩka. For example, you get stroke. CT scan may not pick it within the first 10 hours. MRI within the first 1 hour we are able to pick, and some of these instances when you treat properly you can reverse. Thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩũria gũteithĩrĩria arwaru a mĩrimũ ĩrabatara kũhũrwo mbica cia MRI kũhũthĩraga insurance ya mũingĩ ya SHA. Tungeshukuru sana kama SHA ingeweza kutusaidia hata kama si the whole package, hata some percentage. Thirikari ina fund ĩtagwo Chronic Illnesses and Emergency Fund. Ko fund hiyo no ĩhũthĩke thĩinĩ wa SHA nĩgetha andũ arĩa mena mĩrimũ ya cancer matumwo kũhũrwo scan, kũhũrwo mbica ici cia MRI makarĩhĩrwo nĩ SHA. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Tũthiĩ kũrĩa Embu kũrĩa arĩmi a ng'ombe cia iria mwena wa Makengi. Embu nĩ macakaĩte wongerereku wa ngarama ya kũrĩma ng'ombe cia iria, morotete thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ ũrĩa moigĩte ũramacũngĩrĩria kwandĩkithia hathara nene ũrĩmi-inĩ. Moigĩte marenda thirikari ĩhingie kĩĩranĩro gĩa kũmagũragĩra lita ya iria na thogora wa ciringi 50 nĩguo kũmateithia narĩ kuona baita. Maranĩirie na mwandĩki witũ Anthony Ndwiga. Makĩaria me mũgũnda arĩa o matũrarĩ matiganĩte arĩmi a ũrĩithia wa ng'ombe cia iria nĩ marateta nĩ kĩrĩa kĩo marauga thirikari gũtiganĩria mũrĩmi ũyũ nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa irio cia ng'ombe kana mbei nini cia iria rĩao.
njĩtagwa Njaki wa Kĩvũtĩ na nĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Nĩ tũregua twĩavinyĩrĩrĩku mũno twĩta arĩmi a iria nĩ tondũ tarĩu tweretwo iria rĩtikathiĩ thĩ ya 50 na thaino iria nĩ gweu mũno na irio nĩguo ciambatĩrĩre. Rĩu tũkaũria thirikari tu nĩ tũrorerie vandũ vau nĩ tondũ maũma nĩ tũregua twĩavinyĩrĩku. Niĩ nĩ akinyĩtie vandũ necitako nengendia ng'ombe nĩ tondũ mũtu wambatire iria rĩgwĩre tũkarigwa rĩu nĩ tũroria naku. Thirikari tafadhali nĩ tũrorerie. Cia ng'ombe ciĩna goro makĩria wana tũtirabota kũigũra tũrĩira magoro gunia kilo 70 ĩrĩa mamakire mangĩira tũna mbia rĩna mbeta ngigire mama 5 tũkarigwa rĩu irio iravanda no iria rĩtiravanda koguo tũkarigwa na gũtũkũtiga kũrĩithia ng'ombe tũrotikio tũrona. Marauga atĩ thirikari yamerire thogora wa lita ĩmwe ya iria makagũragĩrwo na mũigana wa ciringi 50 ũndũ maugĩte nĩ ũndũ ũtanavinga gũkinyia rĩu. Wavo makiuga ĩkumanĩge na thogora wa igũrũ wa irio cia ng'ombe amwe ao nĩ marabanga na gũtecanĩria ũrĩithi ũyũ na kwambĩria ũrĩmi wengi. John Njeru Njaimagwa kuma Makengi. Thirikari nĩ yatwĩrĩre iria nĩ gũkinyia 50 gũthiĩ na igũrũ na magĩcoka magĩtwĩrĩra atĩ mũtu nĩ ũkũgwa. Thaino iria rĩa maciringi 40 kĩndũ na thirikari yatwĩrĩte 50 gũthiĩ na kwĩ igũrũ. Naguo mũtu ona tũtirabota nginyagia kũgũra ũndũ ũrĩa mũtu ũvandire. No kwaria makabira gaka arĩmi othe kũmarauga mbu tondũ wa mbere iria tĩrĩkinywa na 50 rĩa maciringi 41 gũkũ na irio cia ng'ombe nacio nĩ ciavandire. Rĩu tũkarigwo atĩrĩ iria rĩkagĩa goro atĩa akorwo nginya irio cia ng'ombe tirahota kũgũra. Gũkũ makĩongera kuga thogora wa iria matukari gwatana mĩkawarĩ ndũngĩringithanio na ũrĩa guo marakwa makĩgũrĩrwo mĩciĩ yao. Wana ndĩri tainyo ũguo tũrerwa nĩ ikũthondekwa kana ndũĩ tũtabandithĩrĩtue iria waroria tarĩu karia ũkĩthiĩ kũgũra karĩa kanini karauma ciringi 30 na nĩ karĩa kanini ka gramu ndece nĩ cigana nuthu lita ikauma ciringi 60 nende o nuthu lita ĩyo tũramĩendia kĩbaũ. Rĩu kwa thirikari ĩtaratũroria rĩu makĩenda thirikari kũvingia kĩĩranĩro gĩkĩ na gũtetheria arĩmi a ũrĩithia wa ng'ombe cia iria wanaokwa makĩgĩra baita na kũvota kũrũgamĩrĩra mĩciĩ yao. Thirikari kana akorwo nĩ mũndũ ta Ruto ndageria gũtũroreria kana atũrorie na ritho rĩa nthai ingĩ tuone ũrĩa angĩvota gũtũteithia tondu rĩu mũrĩmi avivinyĩrĩrĩtue aringirwo agwa thĩ acoka avivinywa. Koguo tũkarigwa na gũtũkũtiga kũrĩithia ng'ombe tũrotikio tũrona na thirikari ĩrorie mũrĩmi tondu mũrĩmi nĩke ũnyitĩrĩte ũtonga wa bũrũri. Ngĩripotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa 9 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.